Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere andũ 11 nĩ makuĩte thutha wa matatũ kũgĩa na mũtino wa barabara mwena wa Kitui. Mũtino ũcio ũhanĩkĩte thaa 5 cia ũtukũ wa Jumamothi. Andũ acio maraumaga ũthoni mwena wa Mwingi hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Mĩĩrĩ ya arĩa marakuire maratwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kitui na arĩa maragurarire makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ cia Matu na Machakos, arĩa mena nguraro makĩria magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Nairobi. Wamekufa hapo kwa hapo na wengine majeruhi tuliweza kuwaokoa na kupelekwa hospitali. Nissan ilikuwa ni Nissan aina ya Nissan 14 seater na Kimu Sacco ambayo ilikuwa imetoka kwa function na ni watu wangu, ilikuwa imetoka area inaitwa Nzokani kuelekea Dwari function mahali panaitwa Mondoni Mwingi. So wakati wa kurudi ndio waliweza kupata hiyo ajali Mwingi Kitui Junction, 1 kilometer from Mwingi Kitui Junction. Na wakati niliweza kuangalia na kuonja wale walikuwa ndani ambao hawakuwa wamepata majeraha kubwa, waliniambia ya kwamba hiyo ngali ilikuwa overloaded. Aikari a matura ma Mũgũnda na iruti na Mũgaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ manyihirio thabarĩ ndaya cia gũcaria motungata ma ũrigiti thutha wa mũndũ wa wendi mwega gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgũnda. Thabarĩ ĩno ĩtanyĩte kũguna atumia arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya kũgĩa ciana nĩguo makahũthĩrio ng'endo cia gũthiĩ gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ mwena wa Nyeri kana Nyahururu. Aikari a matura ma Mũgũnda na irutia Mũgaka na mangĩ marĩa marĩ hakuhĩ marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa mũndũ wa wendi mwega na famĩlĩ yake kwĩrutĩra gwaka thibitarĩ ĩrĩ na mataneti itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria aikari thabarĩ ndaya makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ cia Nyeri na Nyahururu. Tũraheana services cia gũthima nyũngũ ya ũciari ya mũtumia nĩyo cervical cancer, check about breast cancer, turarora uhoro ningĩ nĩ turaheana family planning services na tugekĩra long term method services. Lucy Wangari ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũgũnda atarĩirie mathĩna marĩa magereire makĩgĩa ciana mĩaka mĩhĩtũku. Mahinda ma na hau kabere rĩrĩa gũkũ ũtarĩ maternity nĩ twagĩa na mathĩna maingĩ mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akinyĩirwo kũgĩa mwana gũtirĩ ngari, rĩngĩ ona tũkaya kũgĩagĩra ciana icio mĩciĩ. Rĩu ciana icio cigĩrĩirwo mĩciĩ nĩ ikoragwo na mathĩna, tondũ mwana nĩ abataraga ndagĩtarĩ o ndagĩka ĩyo aciarwo. Rĩngĩ tũtiamatwaraga tondũ rĩu rĩngĩ nĩ kũgĩire mathĩna ma ngari, na nĩkĩo ciana rĩu rĩngĩ nĩkĩo kwagĩaga wonje wa ciana tondũ ciarorirwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia nĩ erugũrĩtie waki wa ceceni ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya kũgwatanio kurigĩrĩria o hamwe na kũrigita mĩrimũ ĩyo. Ndio sababu tumekuja leo tuanzishe, nilikuwa nafikiri kuja tufanye foundation. Nimeshukuru contractor huyu hana mchezo, mnaona anasema miezi 3 atakuwa amemaliza hiyo hospitali na kazi imeendelea. Sio mzuri jeshi ndio wangu. Tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya ciringi mirioni 130 irakwo itũra-inĩ rĩa gwa Kĩongo wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ ĩgĩtanywo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Peter Mwangi. Mashindano magari ma mwaka ũyũ magari cia mĩraũ cia 4x4 marĩa mananagio ta Rhino Charge mateithĩtie kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 150 mbeca iria ihũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩongererekete ũkĩringithania na kĩa mwaka mũthiru ũrĩa kĩa mwaka ũyũ kĩongererekete mũigana wa ciringi mirioni 10. Mashindano maya matabanĩirio mwena wa Mosori kaunti-inĩ ya Kajiado gũtigĩrĩra ati maria magucĩrĩirie timu 64. Timu ya Bush Babes ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na atumia atheri na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita itemi o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka 11 nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani thĩinĩ wa mashindano maya. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũrekĩra gaturumu mohoro maitũ ma Inooro Thaa Ithatu kwambĩrĩria na ithuĩ na kũrĩkanĩria na ithuĩ ti ũndũ wa kawaida. Tũgũcokeria ngatho na tũkũnyite ũgeni nginyagia mũthenya wa rũciũ no ũcio na nginyagia ndauma haha kũrĩ o tabarĩra ingĩ cikũrũmĩrĩra na ndũkage kwĩrorera Inooro TV.
Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno cioka no ndagerera ndũmĩrĩri icio ciothe hena mũndũ ũmwe nda notice mũtumia cũcũ tũngĩmwĩta cũcũ tondũ nĩ cũcũ witũ etagwo Beatrice Kanini Nyaga cũcũ wa Makena o kũrĩa guothe ũrerorera ũrĩ amũkĩra ngeithi citũ na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa mũndũ tawe kwĩrutĩra na gweterera mohoro nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Kwa ihinda rĩrĩ hau niho ngũgũtigira rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, gĩa na ũtukũ mwega. Mmemerekia witũ na ũthiomi rwa ciĩko nĩ Njoki wa Sheri.